Gĩkũyũ-inĩ tene mwana wa kairĩtu aikaraga mwĩhĩrĩto na nyina nĩguo atũrwo ndũgĩra o ũndũ ũmwe na kĩrĩra gĩa kũringa nguo kũrĩa monagio kũnyitia mwehio wega. Tũirĩtu twa matukũ maya tũgĩkorwo ũgwati-inĩ mũnene kuona manyina maingĩ nĩ andũ a kwĩhang'ia na mawĩra matiganĩte natuo tũkarekio ta mbũri citarĩ na mũrĩithi. Anake university nĩ ndĩramwĩhoya mũtikae kuona tũirĩtu tũtũ tũnini tũtuĩke nĩ ithuĩ mũkũmathũkĩria maica. Contrary, ona airĩtu a university maya ti mahinda ma gũthũkia family. Maũndũ maya ma teenage pregnancies makĩ increase, ciana kwĩ engage ũhoro wa madawa, kwĩna a lot of problems cia kĩrĩa kĩgwĩtwo mental stress kwĩ girls, na nĩ ũndũ matuĩka frustrated rĩ, andũ magathiĩ make engage na unnecessary friendship. Ũgwati wa mwana wa kairĩtu ũkĩihĩrĩria rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wahũrire hũti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona macukuru mothe nĩ matirirwo rigĩ na ciana cigĩcokio na mĩciĩ kũrĩa cikoretwo cikĩhũra kĩrĩyũ gũkĩire gũtukire. Tũrarĩria airĩtu aya already matohete nda nĩ gũkorwo we are looking at the bigger picture. Tũngĩhota gũ prevent o gũkorwo makĩgĩa nda thaa ici, nĩ kuonania gĩthomo kĩao gĩtigũtuĩka disrupted na nĩ mekũhota o nginya gũthiĩ matuĩke ambassadors at Save the Teenage Girl, gũthomithia andũ yani the teenagers in their villages. Na thutha wa amwe ao gwĩkora gĩturenge-inĩ gĩa kuoha nda, ikundi citiganĩte nĩ ciambĩkĩte kambĩini ya gũthara rika rĩrĩ rĩa karegeire. Tana rĩakwa nĩ atĩ you are not worth a packet of pads. Ona ũngĩthiĩ wĩigue nĩ kweha mũno rĩ, you can come to churches like Catholic, they have opened their doors. No ũke kũrĩo na nĩ mekũhota gũgũteithia na no reach out to us. Tũirĩtu tũtũ tũgĩting'ũria atĩ rĩu no hĩndĩ twaheo mathagu ma kũmbũka kumana na mogwati marĩa mamang'etheire. Athuri acio mũratũhenia, reke tũmwĩre ta thaa ici twabundithia mũtingĩtũhota, twĩyogie mũno ta thaa ici. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Save the Teenage Girl gĩkĩnyitanĩra na kanitha gatoreki thĩinĩ wa diocese ya Murang'a. Na programu ĩmwe nĩ ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ya kũgeria gũkinyĩra the youths and the young girls and boys, kũmera mamenye there is time for everything na nigetha mathomo mao matigatuĩke distracted. Ithuĩ tondũ tũndiraga na ciana ici throughout, through this initiative nĩ tũkũhota kũmamenta kũrĩa na tũkamatũma gũkũ society-inĩ, makahota kũmenita aya nao aya magathiĩ mamentĩte arĩa angĩ. So in other word, tũhote kũ achieve kĩrĩa Peris arageria gũcaria, kĩndũ kĩretwo value chain. Rĩtana rĩgĩikio kũmenyerera thuna ici, kuona tene mũirĩtu angĩatuĩkire wa kwĩitanga nĩ abatithagio marĩtwa moru ta mũkomathĩ, karũga benji, ciĩrũnde kana cehũra, nake mwanake kana kamatimũ angĩamaramarire etagwo kĩhũngũyo, njagabata kana mũcacũ. Na kuona ikundi nyingĩ nĩ ciĩrutĩire gũtangĩra mwana wa kairĩtu, nĩ rĩtana kũrĩ ikundi itiganĩte o gwata andũ a wendi mwega gũkorwo magĩtangĩra kinya mwana wa kahĩĩ, kuona ciana nyingĩ nĩ ituĩkĩte cia kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa kuma rĩrĩa cukuru ciahingirwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.